Thutha wa kuhungura kaunti-inĩ ya Naikuru, President William Ruto aroretie kĩo gĩake mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri kũrĩa ekwambĩka kambĩ ya thikũ 4. Ruto ahinyĩrĩirie atĩ athũrima na kinyi andũ arĩa othe mokĩte hamwe kũmba ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro gũtirĩ mũndũ ona ũmwe kana erĩ marĩ na ũhoti wa kũng'ethanĩra nake kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Yaani mtu ningeshingana na yeye ni Raila Odinga, lakini sasa hawa nitawamalizia asubuhi na mapema, early in the morning. Wamepotea. President ahinyĩrĩirie atĩ ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro ĩrakoya o rwĩmbo rwa kuuga ainũkio no ndĩrĩ na ũndũ mũgeni ũrĩa ĩbangĩte kũhũthĩra kũiguithia Akenya makamĩthura, na nĩkĩo gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 kũrĩ we aroiga atĩ ũgakorwo ũrĩ mũikũrũko. Sisi tukae kwa meli ya serikali ya broad based na kinara ni William Samoei Ruto. Icera-inĩ rĩrĩ President nĩ ateteire kĩgĩna kĩa waki wa barabara na kĩa hinya wa thitima. Rĩendekithia rĩa kũmba igĩna ici igĩrĩ rĩkoretwo rĩgĩũkĩrĩrwo rĩkĩrĩkana atĩ igĩna ici cirĩ na ũhoti wa kuongerera Akenya magoti na maruta mangĩ o rĩrĩ maritũhĩirwo nĩ mũrigo wa mũtũrĩre. Barabara hii ya kutoka Tarbo pale kupitia hapa Panpepa kwenda Makutano kwenda Naitiri mpaka ifike Sihendu. Hiyo barabara nimekujia leo kuambia sasa tuko na pesa na kontrakta ya kujenga barabara yenu. President no orĩtie aikari ya Malava mehande thutha wa mũrirũkia wa tigiti wa kĩama kĩa UDA David Ndakwa kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩrĩa kĩrarĩrĩirio mweri-inĩ ũkĩte. Gũka gwa President kũmatha kura kuonanĩtie ũrugarĩ ũrĩa ũrĩ gĩturwa-inĩ gĩkĩ gatagatĩ ka UDA na ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro ĩrĩa ĩhandĩte thutha wa mũrirũkia wa tigiti wa kĩama kĩa DAP Seth Panyako. Ndakwa norangwa norangwa Malava norangwa. Kambĩini ya Malava yũkĩte rĩrĩ igoti rĩregete kũrũgamia ithurano nini cia Banisa torĩa mũikia ũmwe wa kura arendaga rĩrĩa aratwarĩte cira igoti-inĩ akĩenda mũrirũkia wa tigiti wa UDA Mohamedin Mohamed athuthurio agĩkwĩrwo gũkorwo mũraiya wa mabũrũri merĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.